cigeithia ndũĩ na ndagĩka igĩrĩ ndingĩgũtiga Mwathani agocwo haleluya Ngai anenehe nindakena muno oi ndungata ĩno ya Mwathani yanyona ngĩhĩtũka ngũcerete gũkũ mũciĩ gũkũ na rĩu ndĩkameme FM hallelujah na njĩtagwo Dr. Sarah K. Dr. Sarah K. God bless you na wĩ mũthaka mũno wĩ mũtiramuona ndĩhurĩte ũthiũ tiga kũrora mũthaka you look so good ndĩrenda babico njũkirie gũkũ mũtikanjoe mbica ithambĩte mbico na rĩu nĩndakena tondũ ndoka haha nĩndagwĩtĩra Kesha wĩna Kesha mweri Friday no ndũkanjĩre ũguo ndũkanjĩre Kesha Friday niĩ ndĩkĩrĩ na gĩkũyũ service no itu irarika thaa 4 ni ũgĩgĩũka itu irambĩrĩria thĩrĩ itu irambĩrĩria thinacara kinya thaa 4 Akikuyu I'm giving people Akikuyu service kinya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ koguo twarĩkia thaa 4 tũthiĩ kũ mũke Kasarani Indo Arena Kasarani Indo Arena kinya rũcinĩ rwa gũkĩa tuinyo rĩa wĩinaga ndagũthaitha kũu nĩ gũthathaiya Ngai na kanone imagine when you tumaga ashirika akwa mage gũka fellowship on Wednesday on Tuesday ashirika matiũkaga ngwatanĩro mokaga andũ anini ndĩroragĩre video ũngĩranjũria ndiroragĩra ndĩkũ ngamona moete moko nini we salama salama nalihitaji jina lako nami niwe salama. Amazing. Wimbo mpya watigaria ndagĩka ĩmwe. Wimbo mpya. Umetia wimbo mpya kinywani mwangu, umetia wimbo mpya, ndiyo sifa za Mungu. Umetia wimbo mpya Baba kinywani mwangu, umetia wimbo mpya, ndiyo sifa za Mungu. Umeisimamisha. Hey! Ole ona kanare Ladies and gentlemen, fellow Christians, one and only, our sister Dr. Sarah K. Mwabararie nĩ Ngai agatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ bũrũri wa Kenya na kũraihu na Kenya. Amen. Na mũthenya wa Friday mweri 7 twaima Kikuyu service tukarũrũngana Kesha. Yes. Kũndũ gũgwĩtwo Kasarani. Amen. Indo Arena. Yes. Na gũtirarĩhio kũingĩra. Asa. Tũgathathaie Ngai kinya gũkĩe. Oya moko na igũrũ. Hallelujah. Jehova gĩkĩ nĩ kĩheo watũheire. Oya ngatho citũ. Gĩkĩ nĩ kĩheo kũrĩ bũrũri wa Kenya. Oya ngatho citũ. Nĩ kĩheo kũrĩ andũ ethĩ. Oya ngatho citũ. Nĩ kĩheo nja ya Kenya. Oya ngatho citũ. Tũro mũhithĩte kũrĩ ohithaga arĩa marĩ aku. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ etĩkĩrĩkĩte Ngai. Rĩu arwetĩkĩrĩka kũrĩ andũ a Kenya na kũraihu na Kenya like never before. Mamũhoyagĩre. Nĩ tondũ wĩini wake nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Ũgoci nĩ kũrĩ we. Rĩu ũkĩrĩ mũrathime. Wega wa Ngai ũkumage thutha. You are blessed and favored. Tũrĩa Ngai atũraga muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen and amen. Dr. Sarah K. Thiĩ na thayũ. Nĩ ũndũ wa gũkũiya tu. No understand. Mũthikĩrĩria Kameme nĩ thaa 4 na ena ndagĩka ĩmwe gwa Kameme kayo ka mũingĩ